Tariki 13 mweri wa kenda mwaka wa 2022, President William Ruto anywa muma wa wathani mbere ya mũingĩ ũrĩa wekinyitie na njĩra nene ũrĩ na matanya ma kwagĩrithirio kwa honge itiganĩte cia gũtwarithia na mbere mĩtũrĩre yao. No rĩu mĩaka ĩrĩ na nuthu thutha ũcio, o mũndũ ena mawoni make ngũrani megiĩ harĩa bũrũri ũrĩ, amwe makĩraha ũtongoria wa Ruto na angĩ makĩrĩra nĩ kũmũnyita mbaru atuĩke president. Wathani wake wa mĩaka ĩrĩ na nuthu ũkoretwo ũgĩtũngio ũrugarĩ o gwake gwatukanio itũmi itiganĩte na makĩria ũtebebu wa ministry itiganĩte. Ministry ũgima wa mwĩrĩ ĩrĩ rũhonge rũmwe thirikari-inĩ yake rũrĩa rũhiũhĩtie ngwatĩro makĩria rũkĩgũmĩrwo nĩ mathĩna kĩhĩri kuma mũgomo wa aruti a wĩra rũhonge-inĩ rũrũ rwa bata ona mathĩna makuruhanĩtwo na mũbango mwerũ wa marĩhi ma thibitarĩ wa SHA. As I made a commitment to the public that every Kenyan must have two things: must have access to healthcare and must have access to health insurance. Rũhonge rũrũ mwaka wa 2024 nĩ rũinainirwo nĩ mũgomo wa mandagĩtarĩ ũrĩa watabanirio thikũ 56 na kũhotomia motungata guothe bũrũri-inĩ, itũmi rĩa mandagĩtarĩ kwaga kũrĩhwo mathirĩ mao, kwaga kũheo insurance ya ũrigitani na oho kwaga kwandĩkwo kwa mandagĩtarĩ a kũigana gatagatĩ kaingĩ. Thikũ ici 56 iria ciatũmĩte bũrũri ũnanio ta bũrũri wa mĩrũrũngano ciatũngirie mũingĩ ũrĩa warĩ na mwĩhoko wa wathani wa President William Ruto kũinama ngoro nĩ kwaga kwamũkĩra motungata ma ũrigitani ta ũrĩa gwatanyĩtwo. We signed this particular return to work formula today so that it can pave way for the doctors to resume work within 24 hours from now. And that means the strike that began on 13th of March 2024 has been called off. Last night, we left the Ministry of Health at 3 a.m. and the deal breaker was, is this a deal for execution or just for signing? And we agreed that it was a deal for execution. Rungu rwa ũtongoria wa minista wa hĩndĩ ĩyo wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Kumicha, mĩeri mĩnini thutha ũcio, mandagĩtarĩ aya nĩ macokire kũiga mĩro yao thĩ nĩ thirikari kwagarara ngirimiti ĩrĩa yekĩranĩirwo ya gũcoka wĩra thutha wa mandagĩtarĩ Ruto amwe kwĩruta muoyo nĩ thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre, kuona marutaga wĩra hatarĩ kũrĩhwo kwa ihinda rĩa mĩeri ĩna, ũndũ ũrĩa wacũrire mbica ya thirikari kũhingĩra ritho mendekithia marigitani. This now brings a total number of 2 interns who we've lost in 2 months under the similar circumstances. I am also aware of 5 other interns who have attempted suicide. Unfortunately, were rescued and hospitalized. Thutha wa mũingĩ kũgirĩka nĩ kwaga motungata nĩ ũndũ wa mĩgomo ĩno, nditi ya kwamũkĩra motungata maya yehereire thutha wa thirikari kũrugũria mũbango wa marĩhi ma ũrigitani wa SHA. Ihinda rĩrĩ rungu rwa ũtongoria mwerũ wa Deborah Barasa arĩ ta minista wa ũgima wa mwĩrĩ, mũtaratara ũrĩa wahũthĩkĩte gũkũ bũrũri-inĩ kwa makĩria ma mĩaka 50. Mũbango ũyũ wa SHA warahagwo ta kĩhonia kĩa ũiganania na totheri mũnene harĩ gũtigĩrĩra mũkenya o wothe nĩ amũkĩra motungata ma ũrigitani hatarĩ kũgirĩka. Ĩndĩ nĩ mũtaratara aingĩ maugĩte waihũrirwo nĩ nduma ndumanu. Mũbango ũyũ na thutha wa rĩandĩke kũrengwo gĩcunjĩ kĩa 2.75 harĩ igana kĩa mũcara wao ndũigana kũrehe anja, no mũingĩ no ũthiĩte na mbere na kuuga nĩ ũrahatĩrĩrio kwamũkĩra motungata ma ũrigitani. It is not working. They are not approving. We have walked all the way to NHIF. We have been told that they are unable to access the portal. We have been in Kenyatta waiting for that portal to open and it is not opening, it is not working. Please be aware, it is not working. Pesa inaingia, ukilipa SHA, you are told lipa 6 months upfront. Ukilipa SHA inaingia, pesa inaingia, hiyo haihang. Lakini matibabu hatupate Kenyatta, sababu ya nini? SHA haifanyi, sijui OTP haijatumwa, sijui nini. Over there we had many people working. Hapo Kenyatta wako nje, hawasaidiki, sababu ya nini? Hawezi saidika unless SHA ikuwe approved. Ona kũrĩ ũũ, arigitani oro hamwe na mandagĩtarĩ no macokereire mĩrũrũngano gũtetia mũbango ũyũ ũrĩa maugĩte wathugundĩirwo arĩa mena ũhoti amundũra maguna, makiuga ũratongorio nĩ tũrĩa nĩme nĩ kwaga kũmagiritania kũheana motungata na SHA na oho kwaga kũmarĩhĩra motungata ma ũrigitani. SHA is not working. It's digital pre-authorized. So we are saying government must make SHA work. Yes. We are saying government must stop stealing the money. Yes. So SHA must work. Yes. But as now SHA haifanyi. SHA haifanyi. SHA haifanyi. Mĩrũrũngano ya arigitani na mandagĩtarĩ ĩhanĩte mũtugo wa mahinda kwa mahinda ũrĩa ũtarĩ wethera kĩhonia gĩa gũtũra ona thengia wa kĩmwe harĩ ciĩranĩro cia President William Ruto arĩ kũrũnga rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. Nimefanya consortium kubwa
tukasema we are going to have a consortium of technology companies that is going to make sure that there are no fraudulent claims in SHA. Ucenjia wa mirutire ya wira wa mubango wa marihi ma urigitani wa SHA utwarire Akenya gutukanirwo na kumatigana ruo rwa murigo muritu wa marihi rĩrĩa atongoria magayukanĩte ikunika na mũtaratara ũyũ nĩ ũraruta wĩra kana ndũraruta. Gũkĩrĩ ũguo, thĩinĩ wa mĩaka ĩno ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya thirikari ya William Ruto no ĩgĩte na umithio rũhonge-inĩ rũrũ, ũmwe wa marĩa thirikari ya President William Ruto ĩkĩrĩire nĩ kũgacĩrithia ũkinyanĩria wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũndũ o wothe matũũra-inĩ kũgerera maabitha a ũheani wa motungata maya kana CHPs. Muoroto wa thirikari ũrĩ gũtigĩrĩra atĩ mĩrimũ nĩ yamenyekana o tene nĩguo kũhonokia mĩoyo ya Akenya na kũnyihia thogora wa ũrigitani wa ndwari iria ciĩhaga wona ciaga kũrigitwo tene. Na rĩu gatagatĩ-inĩ ka wathani wa thirikari ya President William Ruto, kĩũria kĩnene kĩrĩa kĩreyumĩre gĩkoniĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ kana kĩhonia gĩa gũtũũra nĩ gĩkuoneka na Akenya othe mahote gũkinyĩrwo nĩ motungata maya ma bata hatarĩ kĩgirĩko na mũno makĩria na thogora mũbacĩrĩre ta ũrĩa President William Ruto ehĩtire gwĩkagwo oya wathani wa bũrũri. Ngĩribotera Noro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati.